Rĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 nĩ ũndũ ũrĩa mũthiĩte mũikaranĩtie na ithuĩ, na thengiũ mũno kũrĩ arĩa othe maratwarĩria na njĩra ya Twitter, Facebook na SMS. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, haha nĩho tũmũrĩkaga marĩa maraire, marĩa mekuo na marĩa megũka. Na ũmũthĩ tũraria ũhoro wa ithurano cia wamũrani, na tũkoyũria atĩrĩrĩ, nĩ ha mũthenya wa Friday nĩ ha maũndũ mahĩtanire, na nĩ atĩa kũngĩkwo maũndũ maya makorwo magĩthiĩ wega. Na ũririkane to cia Jubilee cika iragĩkwo ithurano ici, ona andũ megwĩtwo ODM nao mena ithurano ciao iria irathiĩ na mbere oro rĩu tũkĩaria. He ithurano irathiĩ na mbere kũndũ na kũndũ, no tũgũthiĩ tũkĩmwĩraga ona kuo kũu rĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Twĩna njamba ya wĩra na tũtanaikĩria nĩgũkĩhiũhĩte. Gĩkĩ nĩ kĩhiũhĩte, hena andũ maroiga hĩ kaĩ mũkũria ciũria, hĩ kaĩ mũririe, kaĩ icio ciũragio ĩ, tondũ nĩ kwĩna wĩyathi na ithuĩ wĩra witũ ũkoragwo ũrĩ wa ũmemerekia. Ithuĩ gũtirĩ kĩama tũrutagĩra wĩra, gũtirĩ mũndũ tũrutagĩra wĩra, ithuĩ nĩ kũria ciũria, na kũrĩa Wanjikũ atekũhota kũria tũkamũrĩria makĩria. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ wahingũrĩra Inooro TV kana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, twĩna Gĩtonga Kabugi, nĩwe deputy governor thĩinĩ wa Laikipia county government, na ningĩ nĩwe ararũgama gĩtĩ kĩa governor na kĩama kĩa Jubilee. Twĩna Faith Gĩtaũ, Faith Wairimu Gĩtaũ, akĩrũgama gĩtĩ kĩa nyina county thĩinĩ wa Nyandarua na kĩama kĩa Jubilee. Twĩna James Ng'ang'a. James Ng'ang'a aroiga atĩ we nĩ mũrekio wa Ngai thĩinĩ wa Kiambu, atĩ nĩwe ũkahĩtũkĩra gatagatĩ-inĩ ka njamba iria irarũa arĩ an independent candidate. Na ningĩ twĩna Joseph Njoroge kũrĩa atĩ rita rĩrĩ matigũkĩoroterwo mũndũ kũrĩa Gatũndũ South, na ararũgama na kĩama kĩa Jubilee. Na Maiko, hena kĩũria kĩrorio atĩrĩrĩ, Wanjikũ ndagĩrĩire kũiguĩrwo tha tondũ atongoria acio othe tũrerwo andũ maroimĩra nĩguo maingate matiatwarire hau, matiatwarire hau nĩ gwĩtwara, nĩ gũikĩrio maikĩirio kura. Kũndũ kũmwe ndĩreragwo atĩ meragwo ikarai thĩ, makaheo ciringi 300 3 3. Ũgeciria mũndũ ũcio arĩ mũkĩgu agĩkũhe ciringi 300? Rĩu tũranie atĩrĩrĩ, haha rĩu tũrore na Wanjikũ na Kĩmũrĩ. Kũrĩa gwitũ tũtimetaga Wanjikũ. Tũmwetaga atĩa? Tondũ kwĩ Wanjikũ nyingĩ mũno irarũgama. Reke tũmwĩta Wangũi. Rĩu rĩ magatuĩka confused, ũraria ũhoro waũ? Sawa. Mwete Wangũi. Kana tukiuge tukiuge ta ũrĩa Mũikia wa kura. Kana ũrĩa mũthuri ti Njenga wa Karũme ametaga mwananichi. Mwananchi. Waitherero ũyũ rĩ, tũkĩmwĩta Waitherero. Waitherero ũyũ rĩ, ndĩraigua atĩ no gũkunya. James, atĩ ũgakora mũthuri ta Kĩbugi nĩoĩ gũkunya, arakunya 300, ndangĩhĩtia akũnengera. Rĩu tũrie atĩrĩrĩ, atĩ ũrakora mũthuri ta Kabugi, Michael, kana Faith, kana mũthuri ta ũyũ Joseph ahũmĩte ũũ, atĩ akahũmio nĩ kĩama, akahũmio nĩ maharambe ma kanitha, akahũmio nĩ mũingĩ, atĩ mũndũ ũyũ agĩkinya kana nĩ mbunge aroha kĩratũ na rũrĩmĩ. Ĩ nĩ ũrĩa ahũmĩte. Ũcoke wĩcirie mũndũ ũcio nĩ akaruta wĩra? Nĩ kuga atĩ onake Wanjikũ deserve atongoria mataramũrutĩra wĩra, na nĩma mũndũ athurwo aharĩrie mwere oke amarehere athurwo oro rĩngĩ. Ta rĩu reke mũthuri ti deputy, kũratuĩka atĩ gavana wĩ gĩtĩ-inĩ ũkũgwa no kĩrimũ, nĩguo kũrerwo. Onao nĩ marauga ũguo. Ĩtiguo? Nĩguo. Na kĩu acio nĩ ũragomana nao, acio nĩ ũrauga atĩ Ngai nĩ akwarĩria andũ, na nĩ andũ nao kũratuĩka atĩ ona mahonoka mĩario matihonokete kanua na matihonokete nda, nĩ marenda kũrĩa. Acio nĩ ũrakora nĩ tũkuga Wanjikũ nĩ agĩrĩire kũhera na ahere, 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 ahere nginya handũ agakinya auge kweri rĩu ndirĩvotaga na kanua. Na nĩ wega tũmũrĩke Wanjikũ kana Waitherero. Waitherero. Yes. Please. Tũmũrĩke Waitherero. Waitherero tondũ nĩ ngoretwo ngĩmwarĩria mũno, na ũndũ wa mbere nyonete nĩ atĩ twathiĩ mĩcemanio, kana nĩ kanitha kana nĩ mĩcemanio ya Wanjikũ ya Waitherero twĩtanĩte ndĩmarĩrie, ũndũ wa mbere ndauga nĩ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa ũgavana, nyonaga mandora kĩratũ na igũrũ ũguo akandora. Na yarĩ hati akarigwo nĩ atĩa ũroiga. Ĩĩ, agacoka akoria acio angĩ hau nja nĩkĩ nĩ ngari ĩrĩkũ oka nayo, na ngĩcoka Ena kĩrumia thĩ. Ĩĩ, na ngacoka ngamũria rĩu ta rĩu airwa aerie maitũ aitũ ĩ Ndamarĩria ngamoria tofauti yakwa nawe nĩkĩ? Nĩkĩ we wetĩkĩra atĩ ũrĩa ũngĩcagũra arũgame no nginya akorwo ena igweta gũgũkĩra we? Kaĩ we nawe kaĩ we ũtarĩ mũndũ? Na nĩkĩo rĩu wekweta wega mũno njamba ya wĩra atĩrĩrĩ, Waitherero nĩwe wĩna thĩna ũrĩa mũnene mũno, tondũ nĩokarĩa mbeca ici, nĩabangwo raini kwanja maikaragio rĩu Kiambu maikaragio thĩ makerwo Na ndĩrakenire mũno. Magaikara thĩ. Mũndũ ũraheo abatiĩ gũikara thĩ. Na magaikara thĩ. Kana atĩa Njenga? Mũndũ ũraheo mbeca rĩ, ndabatiĩ kũheo arũngiĩ. Na hĩndĩ ĩyo Agĩrĩire gũikara thĩ. Tĩri-inĩ. Ti mũcara ararĩha. Ĩni. Na ti wĩra ima. Na tareke ngwete. Tĩri-inĩ. No karĩ wĩra oima. Aikare tĩri-inĩ. Na ngwete nĩ tondũ twĩ kĩmũrĩ-inĩ. Tũmũmũrĩke. Tũmũmũrĩke wa Na Njikũ. ndũkamũiguĩre tha tondũ ũramũhoya kura Kiambu. Ndikũmũiguĩra tha na ndĩmwĩraga ũrĩa kũrĩ. Ndege yoka aigua gĩbĩrĩrĩki nĩ gĩoka gĩthũngũri, agatiga mboga ciake, nĩ ariganĩrwo mboga, agatiga mboga ciake agatenyera kĩwanja harĩa aigua ndege nĩ ĩgũka kũgũa. Atigaga ng'ombe ĩkĩrĩa mũgũnda. Ĩĩ, agatiga mboga agathiĩ. Akinya hau kĩwanja akerwo tĩrĩka thĩ, mũndũ wothe ikare thĩ. Na watua kwaria ũkerwo nũ ũcio ũraria, magakira. Othe. Arũme mena nderu. Ĩĩ, arũme magakira. Makira magoka makaneo mbeca, makaneo mbeca. No niĩ ndoka ndamarĩria. Matingĩkũigua. Ngamarĩria ngona magĩka mĩtwe ũguo, na ũkona nĩ maigua, nĩ maigua. Yũgĩte. Arabu rĩu ngĩtua kuga nĩ gũthiĩ guoko kwa ta rĩu ingĩtua nĩ thimũ ngwendaga kuoya kana nĩ kĩndũ ngwendaga, ũkona maitho mothe nĩ moka. Na magakũria wathiĩ atĩa? Magacoka makanjũria ndĩrathiĩ atĩa. Wathiĩ atĩa? Na niĩ ngacoka ngamahoera. Na ngamahoera ngamehe ũhoro ngamera atĩrĩrĩ, ndamũhoera atĩ thĩna ũcio wa meciria mwĩnaguo, atĩ Ngai no ahote kũmuonia kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro tiga rĩu magana macio matatũ mũkwendaga. No ngacoka nyingĩ ngona atĩrĩrĩ, ndamatiga ũguo ũkaigua rĩu nĩmanjia kwaria, no ngurubu ĩyo angĩkorwo maima andũ 100, ũkona andũ 40 nĩmanjigua na andũ 40 nĩmegũthiĩ makĩaragia mĩario yakwa. Ũrĩ wacemania no nyende rĩrĩ nĩguo ũratũrekereria yake. Ũrĩ wekorana na mũndũ wa kĩbĩrĩrĩki kana mũndũ wĩna ngari icio nene mũgaikara platform ĩmwe? Kana hihi ũthiaga magĩthiĩ na gũkũ nawe ũgathiĩ na gũkũ, mũrĩ mwekora hamwe? Nĩtũcemanĩtie. He Kabogo, he Waititũ, he mũthuri ũngĩ ũgwĩtwo Nyoro. Waititũ na Nyoro me hamwe. Nĩ ngurubu ĩmwe. Nĩ ũcemanĩtie, nĩ mũikarĩte na andũ aya? Haya, ũrĩ wakorwo mwĩna Kabogo na Waititũ na? Nĩtũcemanĩtie platform ĩmwe na Waititũ. Kũndũ gwĩtagwo kanitha wa Independent. Kanitha thĩinĩ? Ĩĩ, kanitha thĩinĩ kwarĩ kĩmono kĩnene mũno gĩthũngũri. Kwarĩ harambee kana kwarĩ ndũĩ? Ĩĩ, no rĩu tũtigĩthiaga icio, no kwarĩ kĩũndũ gĩa kanitha. Reke tũgĩke ũguo. Ĩĩ. No ngĩrũgama ngĩarĩria andũ, no kona andũ nĩ maranjigua. No rĩu Waititũ arũgama makiuga ngemi. Makiuga ngemi. No rĩu ũkona nĩ igweta, no ũkona rĩu Wanjikũ ndarahota conversation yakwa, mĩario yakwa nĩ ĩrakorwo ĩ nditũ mũno kwĩ Wanjikũ gũthikĩrĩria. Tondũ Tondũ nĩ atĩa Waititũ oigire we ũtoigire? Amerire atĩrĩrĩ, amerire nĩ ndona inyuĩ nĩ mũhũtĩte ĩ. Nĩ ndaingĩra nĩ ngamũhe mbeca mũrĩ ahũtu mũno. Arĩ kanitha thĩinĩ? Kanitha thĩinĩ. Ya, kanitha No wa niĩ na niĩ, ĩ, kanitha. No na niĩ ndarũgama ndamerire atĩrĩrĩ, tũtigei andũ aitũ a Kiambu, a maitũ, nĩ tũtigei kuoya siasa na itherũ. Atĩ mũndũ rĩu thaa ici ũrĩa ũkugĩrĩrio, ũrĩa ũgwĩka atĩa, atĩ ũcio nĩwe mũgũcagũra. Na igũrũ ndamera first matige kuoya Nĩ amarekereire kanyamũ? Hau ndikwamba kwaria, no reke njuge atĩrĩrĩ, wamba wamũgwetera andũ, wamba wamera matige kuoya siasa na itherũ, rĩu makamba magakira, maketerera kũigua ũrĩa ũramera. Ũkanjia kũmonereria mĩtugo ĩrĩa mũthamaki agĩrĩirwo gũkorwo nayo, maũndũ marĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩkua atĩa. Ti gũikia mahiga ngamera, na ndiraiga mũndũ nĩaikĩtie mahiga, no ngamagwetera ngamera atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ndagĩrĩirwo gũkorwo mũndũ wa bunjo, ndagĩrĩirwo gũkorwo mũndũ ũrarũithania yuthi, ndagĩrĩirwo gũkorwo mũndũ ũramwĩra atĩ nĩkai thĩ maitũ, o mĩaka ĩrĩa mwĩnayo inyuothe ikarai thĩ ndĩmũhe mbeca. Ndagĩrĩirwo gũkorwo mũndũ, agĩrĩirwo gũkorwo mũndũ wĩnyihĩtie. Ũrenda kũnjĩra atumia akũrũ a maitũ nĩ maraikara thĩ? Maraikara thĩ Kiambu, na haikorwo he kaunti. Gũtirĩ wĩra ũrarutwo. Gũtirĩ thĩinĩ wa matũũra Marauga kahũa nĩ kega. Unfortunately ona mbura gũtirĩ, ũguo mĩgũnda nĩ dry. No anyita tũreka gĩthurano hĩndĩ ĩrĩa kwĩ kũmũ biũ, ũguo andũ matirarĩma, Gũtirĩ na mbura. Ũguo andũ othe nĩ maumĩrĩte. Kĩoneki tofauti hanini. Njuge atĩrĩrĩ, harĩa twarĩ mĩaka 10 mĩhĩtũku tiho tũrĩ. Andũ nĩ marathiĩ rĩu mohĩgĩte. Twarie ndeto iria irĩ ciama. Andũ nĩ marambĩrĩria kũnyitithania thĩna wao na ũtongoria. O kahora o kahora nĩ marambĩrĩria kũigua rĩu ũhoro ũyũ wa gũtinda tũkĩracĩrio na kanua ũthiĩ ũgĩkaga atĩa ũkĩnyihaga. Mbeca ũrĩa ciahũthĩkaga mĩaka 10 mĩthiru tiguo irahũthĩka rĩu. Ona ciahũthĩka nyingĩ kũrĩ andũ marogoyana na makauga matigathurana. No ũcio ti mwena ũcio. Ĩtuwega twĩra Wanjikũ ũcio nĩ ũhinga mũnene mũno. Arĩa mbia ciake angĩkorwo ndagathurana. No ndwĩkwĩragwo atĩ ng'aragu ya mũthenya ũmwe nginya nĩ iyagĩrwo. Nacio hau tondũ ng'aragu ĩyo nĩ njũru mũno ũtigire mwana atarĩ na irio. Na haha harĩ na ciringi 1,000. Ũngĩrĩa mbeca cia mũndũ na nĩguo kũrĩ mutumia ucio aneo mbeca icio na arie akoragwo thamiri yake ikimuthumbura akiona gikinya no nĩ harĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũkawa nĩguo twahota kũringithania maũndũ maya rĩ mũthuri tigĩtonga kareke tũheo ngerekano Maiko kwĩna handũ ũrarĩ Kĩrĩnyaga gwathire atĩa taganĩra andũ karũgano kau Kĩrĩnyaga he andũ njĩrĩga gũthiĩ na twakinya nĩ gwakĩrĩ na ateti ĩ tondũ nakĩmenya maũndũ maya manjia gũkwo mũteti ona mũtaroĩ ndiokaga na ateti aya nĩ magĩũkire na hakĩrĩ ũrĩa wagĩũkire na kĩbĩrĩrĩki agĩũka na arĩkia gũkinya ũguo okire akĩheana o mũndũ akora hau mabangire raini akĩmanengera ngiri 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 agĩũka mũteti ũngĩ wĩ gĩtĩ-inĩ ũrenda kũritaini gĩtĩ gĩake kĩa ũseneta agĩũka nake akĩhe andũ 200 200 200 200 ũyũ wa 200 nĩ kũrumwo arumirwo etirwo kĩ agĩtwo ngui tondũ andũ makĩra no he kaũndũ ndĩrona nĩho ndĩrenda tũtanoka hau ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ we nĩ ũkoretwo wĩ deputy governor na inyuĩ nĩ inyuĩ mwarũgamire na governor ũrĩa wĩho mũkĩnyitana na nĩwatwĩra after that we nĩ wendaga wĩra ũrutwo no ũkĩrwo mwambe mwĩcine kĩni mwambe mwĩcokerie no inyuĩ rĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũrugĩire andũ irio mĩaka ĩyo ĩna na mũkamaihũrĩra nĩ mũgwĩciria nĩ mũkoretwo mũkĩruga irio iria ciagĩrĩire nĩ wega nĩ ũguo nĩ ngerekano ĩyo waheana irio tondũ harĩ rũgano ndĩrahe andũ a Laikipia ngwenda gũcokera na Faith nĩ akũgwetete ndeto icio ngamera atĩrĩrĩ andũ a mwathani ũngĩũka gwakwa ngũrugĩre gakima kega ĩ gakima gathaka onawe wakarora itamata ũrĩ o harĩa akuambĩrĩrie kũrĩa itarehete gĩtoero njoke ngũrehere gĩtoero gĩkarange wega mũno no nĩ gĩtoero kĩa ngi ĩrĩa ũĩte ĩrĩa gũtũthĩnagia haha nĩ ũhoro wa ma nĩ atĩ ndũngĩrĩa irio icio na ũgũthiĩ ũkĩrigagwo mũndũ ũcio kana nĩ mũndũ wa kawaida ngakĩmera atĩrĩrĩ Laikipia County mũrugĩirwo gĩtoero kĩa ngi mĩaka 4 na rĩu nĩ mũrageria kũhakwo maguta na ngũkũ na mbũri na ng'ombe na ng'ombe iria noru mũno makĩria nĩ mwagĩrĩire kũririkana gĩtoero kĩa ngi kĩa mĩaka 4 na mũtigetĩkĩre mbeca ici iroka kũmũhinga maitho imũhinge maitho na ngwete atĩrĩrĩ na nĩguo ngwendaga kuga ng'aragu ĩrĩa ĩkuo nĩ nene ũũ atĩ mũndũ angĩigua he ngiri nena mwana mũciĩ ũtarĩte nĩ akũgĩra no mbere nĩ kũragĩa gĩcunjĩ kĩa 100 kwa 100 mathigithiaga makiugaga nĩwe Maiko no rĩu rita rĩrĩ ũrakora nĩ gĩcunjĩ kĩa 30 40 ĩrauga nĩwe nĩ ũndũ wa mbeca ciaku no gĩcunjĩ kĩa 70 kĩrauga atĩrĩrĩ rĩthikagwo na mĩguongo na no nyende gũkuongerera tondũ mbeca ici no citũ rĩ reke tuoe tondũ ciarĩ o citũ nĩcio ciagĩrĩire gwĩkĩra maĩ na bara no tondũ itiekĩrire rĩ reke tũcirie na nda no ũyũ tũtiracokia na no ndĩrahinyĩrĩria andũ mũno ngamera atĩrĩrĩ mbia rĩai tondũ nĩ ciũkire na no cianyu no mũtikendio rigithathi thani ya mboco reke njuge atĩrĩrĩ reke njuge wakorwo matirĩ na thĩna na kwendia ũrigithathi nĩ ma atĩrĩrĩ Waihũra ndĩmũunge mũkono nĩ kũracenjia hani ti gũticenjetie no kwĩna ga change kanini kuma gĩthurano gĩkĩ tũrekire kĩa Jubilee gĩa kanjwo rĩ mũndũ ũrĩa ũronire nĩ ahotwo rĩ arambĩrĩirie gũthiĩ nyũmba kwa nyũmba arambĩrĩirie gũthiĩ rĩu gwetha andũ ũtukũ reke ngũre niĩ nĩ ndĩrahũrĩrwo thimũ ngerwo e gũkũ na atũma ng'ania wa ng'ania tũheo mbeca Na ithuĩ mbeca ici tondũ nĩcio nĩ tũĩ nĩ iria tũigĩirwo rĩ, nĩ tũroya mbeca ici no tũtikũmũthura. Hau nĩ njĩrĩtwo na ti mũndũ ũmwe kana erĩ kana 10, ndĩre ona hwaĩ nĩ hũrĩirwo nĩ andũ ana. Kana Kiambu kana kũrĩa kũngĩ. Ndĩrauga ũhoro wa Nyandarũa, ndĩrauga ũhoro wa Nyandarũa na mũno gĩtĩ kĩa mami, gĩtĩ kĩa maitũ wa kaunti kĩu ngwĩciria nĩ maramenyire maitũ wa kaunti wĩra, tondũ thiĩte ngĩmathomithagia wĩra wa maitũ wa kaunti nĩ ũrĩkũ, ti ũyũ wa gũkaga mũthenya wa mũico o ũrĩa mami akoragwo na ciana ciake o hĩndĩ o hĩndĩ o hĩndĩ. Maitũ wa kaunti agĩrĩire gũkorwo kaunti mwaka wa mbere nginya wa gatano, no ti gũkaga mwaka wa gatano atĩ kũmageithia. Egũkora ciana nĩ ciatunĩhire njuĩrĩ na nĩ ciaheirwo irio nĩ neighbor na nĩ irĩaga kwene. Ũcio ndangĩtĩka maitũ wa kaunti. Na hau niho andũ a Nyandarũa niĩ ndĩmathomithĩtie ũguo gĩtĩ kĩa maitũ, na ona tondũ nĩ arathiĩ akĩheanaga mbeca ũtukũ ũtukũ, marahũrĩra makauga nĩ cioka na nĩ tũrarĩa no kura tũtiramũhe. Rĩu rĩ, teke tũke kũrĩ we Joseph, na haha nĩ njũĩ mũtikũhenda mũno Michael kanitha, atĩ kanitha ndũnatũteithia. Ngũhe ngerekano handũ ndĩreragwo Michael gwathiĩtwo harambee yarĩ ho, nyina kaunti wa kaunti fulani ndigũtinda ngĩgweta rĩ, agĩtũma ciringi 2,000 gũtirĩ ũndũ atetirwo, ĩ tondũ agĩtĩtwo nyingĩ agĩtũma harambee ĩyo ciringi 2,000 gũtirĩ kiugo kĩrĩa atetirwo na akĩmenwo mũno. Ngũria atĩrĩrĩ, nĩ kuonania atĩ ona nginya kanitha ndĩnatũteithia gũkindĩra mũtugo mwega, atĩ tondũ aya mokaga hĩndĩ ya mũcemanio wa siasa no maiko mathiaga kũrĩa gĩathĩ rĩ, ĩ tondũ mũingĩ no ũrĩa ũmwe. Kwĩna values iratũmire atĩ ũthingu wakwa na ũkindĩrĩku wakwa wa mũkristiano ndireta harambee wa mbere cia gĩceceng'a itarĩ kĩene. Ĩ ũgakora atĩ kanitha fulani atĩ ĩra identify na mũteti mũna nĩ tondũ wa mbeca iria amarutĩte. Harĩ nginya kanitha yo nyene rĩ, nĩ ĩramũteithirie mũthuri ti Joseph Njoroge gũtigĩrĩra atĩ tũgĩthiĩ gũthurana rĩ twĩna conscience ĩgiĩ ũngai. Kanitha iria ciĩkuo rĩ, nyingĩ ciacio ta rĩu ũngĩrora kuma Januari harambee iria cikoretwo ciĩkuo, ũrakora o hĩndĩ okorwo nĩ ta Sunday wĩna harambee 10 na kĩndũ wĩtĩtwo. Na thĩinĩ wa kanitha icio rĩ, andũ acio nĩ matuĩkire, andũ nĩ macenjirie mũno, ndimenyaga nĩkĩ. Ũrakorwo na ahunjia hakiri ciake cirĩ harĩa mbeca-inĩ, tondũ we warũgama harĩa toguo mauga harĩa hakinya nĩ kũruta mbia, nĩwaigua makiuga nĩ makĩona mũteti ũrĩ mbeca iria ng'ania mbia iria atũhe, ikuona mũndũ ũcio nĩanyitĩte kanitha na njĩra nene mũno, na nĩ atũpromise nĩ egũtwakĩra kĩoro gĩa kanitha. Kũnyita gwaku nĩ mũrangi nĩ mũkerenywa ũrĩa warehe. Ĩĩ, gũkahana harĩa atĩrĩ, gwatuĩka rĩu waruta mbeca iria nyingĩ rĩ, ũcio nĩwe andũ magĩrĩire gũsupport tondũ nĩ aracokia kĩ gwĩ kanitha. Koguo ũgakora thĩinĩ wa kanitha imwe kahinda gaka nĩ ciroete kanya kau ga kwĩhurĩria, na maũndũ maingĩ mekwo kanitha kuma Januari nginya rĩu nĩ maingĩ mũno, na marĩa bado megwĩkwo nginya gwĩkinya mweri wa ĩnana, tondũ nao nĩ moete rĩu kahinda ga kwĩhurĩria, makauga rĩu nao nĩ kahinda kao ga gũkama, tondũ mamenya rĩngĩ kwarĩkia hĩndĩ ya ithurano rĩ, nĩ mekwa maũndũ mekwamba meke atĩa marũgame. No gwĩ kanitha imwe ũrathiĩ ũgathiĩ, ta rĩu he kanitha ĩyo ndĩrathiĩte ya Catholic, ũkaigua mũbĩa auga niĩ ngũreke tũrĩkie kanitha, tũrĩkie mitha, njoke nyume, okohe maũndũ mũkorwo mwĩka ma siasa mwĩkenie itarĩ handũ harĩkũ itarĩ haha we kauga we ũhoro wa siasa we kauga nĩ neutral, ndarĩ handũ enda kwegeza mwena fulani, ndekwenda kwegeza mwena fulani, no akĩrĩkia kauga atĩ no mũkĩmenye kanitha nĩ abata kwakwo rangi, ngari ya batha nĩ mwakĩona nĩ yatũrĩkire magũrũ maũndũ no agacoka agacoka akaima. Rĩu nĩwaigua na harĩa nĩ wagĩtigĩrwo chairman, nĩwaigua chairman no agacoka akĩhe riboti kwĩ mũbĩa amwĩre atĩrĩrĩ mũndũ mũna fulani rĩ nĩyo ekire atĩa. Koguo mitho ĩyo ĩngĩgathomwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, rũgano rũkambere rwa mũndũ ũrĩkũ, nĩ mwakĩonire ng'ania nĩ atũgũrĩire ngari kana nĩ augire kanitha ĩno nĩ egũkũhaka rangi yothe. Koguo no njuge ona ahunjia arĩa me thĩinĩ wa kanitha ndũnauma eke ngũtindie ngũrie atĩrĩrĩ, rĩrĩa rĩothe ũrathiũrũkaga Gatũndũ South rĩ, ũrĩ wathiĩ kanitha ũkoneka ta ũrĩ mwĩhang'ĩri wa muoyo, ta wathiĩ nĩ ũndũ wa mathĩna maku rĩngĩ ma mũciĩ rĩngĩ ma biacara na ĩna gũthĩnĩka mũno, atĩ wathiĩ kwenda tu mwĩhoko no ũgekora atĩ nĩ mũkerenywa ũretio. Ũthiaga ũgathiĩ nginya gũthiĩ kanitha gũthoma, no tondũ nĩ wonekanie wĩ kũu rĩ, ũgakĩigua werwo nĩ wetwo, ũkogeithia andũ handũ harĩkũ, geithia andũ No ũkĩgeithagia andũ ĩ ũkĩmenya kũndũ gũkũ no na itĩ gũtirĩ. Chairman akambage. Chairman rĩu ũgakora hatirĩ handũ ũngĩthiĩ warie ma ndũĩ handũ ũngĩthiĩ warie wae gũtiga kĩndũ tuĩke nĩ ũkugĩrĩrio tondũ na nginya andũ mathikĩrĩria ũhoro makorwo methikĩrĩrie mũno makorwo mekini mũno magĩthikĩrĩria no rĩa makorwo magĩetera ciugo cia mũico iria ũkũrĩkia nacio ũrĩa ũkuma atĩ nĩ ũkũmera rĩu niĩ tondũ nĩ njuma gũkũ nĩ ngwĩka ũna na ũna ũngĩaga kuga ũndũ ona nĩiguaga makĩ atĩ kũrĩa Jesu athiaga athiaga agĩkaga wega agĩkaga wega kũrĩa mũteti athiaga no nginya atige no mũhaka atige kanyamũ. No he maũndũ ndĩrona he hau hakuga nĩ maratwĩta harambĩ nyingĩ mũno na kĩ na kĩ no wiki igĩrĩ cithirĩte nĩ thiĩte makanitha ta matatũ ũguo ngaigua rĩu makĩambĩrĩria gũthomithania kwĩra andũ ti kĩrĩa ũhetwo kĩngĩtũma ũthure mũteti ũyũ kĩrĩa makĩrĩkia gũkama rĩu nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ nĩ marekire wega nĩ marekire wega no nĩ mũico-inĩ mũno mũno mambagĩrĩrie tũngĩmera atĩrĩrĩ mambagĩrĩrie harĩa kĩrĩa-inĩ no kiuga ũguo no nĩ marathomithia mũthuri ũyũ rĩ mũthuri ũyũ nĩ reverend nĩ mũndũ ũthomeire ũhoro ũyũ atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũrakama na thara wene we nĩ ũreta na harambĩ gwaku na kanitha itirĩkaga. Ũndũ ũcio ũraigua ũkĩarĩrio haha na nĩ wega tũmũrĩke atungatĩri tanyi tuge atĩrĩrĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ Samueli atĩ Samueli nĩwe aroraga hĩndĩ ĩrĩa atũmirwo gũcaria mũthamaki athire kũrora imwana cia Jesse iria ciarĩ na icoka akarora ũrĩa mũrũngaru mũno ũrĩa wĩna icoka no akĩka ũguo nĩ aroria Ngai atĩrĩrĩ Ngai akamwĩra aca ti ũyũ agathiĩ akarora ũyũ ũngĩ ningĩ akaiga ti ũyũ no Samueli atũmagĩra maoni make ma kĩũmũndũ na rĩu hau nĩho ithuĩ tũrĩ atungatĩri a Kenya ĩno twagĩrĩirwo rĩu tume rĩu kũrora maũndũ na kĩmwĩrĩ mũtirĩ roho-inĩ rĩu hau nĩho tũrĩ nĩgetha tũcoke roho-inĩ ta twanjĩrĩirie roho-inĩ tũgĩũka kĩ mwĩrĩ-inĩ na nĩkĩo rĩu ĩ ona twathiĩ ũgakora wathiĩ mahoya woka mahoya ũgakora rĩu ta andũ nĩ wa introduce wo watuĩka rĩu ng'ang'a ararũgama gavana kiugo tu gavana rĩu makona nyũmba ĩno ya Ngai nĩ yagĩrĩirwo no gũkorwo no makarora kĩratũ no makarora kĩratũ na parking magakĩona no matikũndiga no megũkĩenda kĩ no ũrĩkamwo no ũrĩkamwo no rĩrĩ ũguo madamu araiga ĩ hena tofauti rĩu ta rĩu Kiambu hena mũgambo ũngĩ atĩ rĩu atungatĩri nĩ maroneka rĩu tũkĩnyitana na tũkauga atĩrĩrĩ kĩrĩro kĩa andũ ĩ nĩ kĩiguĩtwo na rĩu ĩ no mũtiagĩũka mũrĩ acerere mũno tiga nĩ harĩa atungatĩri nĩguo tiga nĩ harĩa atungatĩri maremetwo kũrũgama pulpit-inĩ mauge atĩrĩrĩ metĩkie kĩroho mauge niĩ kũringana na ũrĩa ndaigua ũyũ nĩwe wagĩrĩire tiga nĩ hau matarĩ twĩna guoya ũkaremwo kũrũgama uge kũringana na roho waigua Ngai akiuga nĩ ũyũ ĩ kĩrĩa twagĩrĩirwo gwĩka nĩ kuga atĩrĩrĩ kĩrĩkanĩro nĩ gĩtũhete platform koguo mũtungatĩri rĩu agĩrĩirwo arũgama akauga atĩrĩrĩ mũthamaki quality cia mũthamaki nĩ ĩno na ĩno na ĩno rĩu agatiga nayo congregation ĩke atĩa ĩcagũrĩre no rĩu tũgakorwo na ithuĩ no twĩkĩte atĩa twĩna ka greed thĩinĩ no na ithuĩ tũthiaga gwetha andũ kanitha ona makĩhoire andũ aingĩ mũno na makaigĩrwo moko nĩ mũthomeire mũno rĩ hena thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro he mũndũ wĩtagwo Samuel Samuel nĩwe warĩ mũnabii wa Saul ĩtiguo nĩ mũratuĩkire Samuel ĩ tondũ hihi warora tona kũu nĩ ndĩrageria kũrora nũ ũramũtongoririe harĩ acio othe atĩ ũtuĩke hihi mũgambo wa Ngai wĩ haha tondũ ndĩrona atĩ nĩ ĩrĩ kwĩgũkũrĩa tondũ no mũrĩrĩo gatagatĩ-inĩ ka andũ acio nĩguo ndĩrageria kuga no kanitha ta wa Kiambu rĩ no uge na ma atĩ tũrarĩirio nĩ mwathani ũyũ nĩwe mũrekio wa Ngai kana kũrĩa kwanyu Laikipia atĩ ũyũ nĩwe mũrekio wa Ngai kana Nyandarua kanitha kana ndũtũraga kanitha ĩ kwĩ nĩ tũrorete thikũ cia mũico na nĩguo tugaga nĩ ihinda rĩa mũico cia thĩ koguo ĩ nĩ ũgũkora rĩu kanitha ĩ tofauti ũgakora andũ amwe rĩu nĩ mokire makĩhithania thĩinĩ kanitha-inĩ makiuga nĩ atungatĩri no nĩo meĩtire no matiĩtĩtwo no Kiambu thaa ici kwĩna atungatĩri makonectĩte network yao na nĩ ĩraigua igũrũ no kona rĩu kampu ici ciĩkuo Ũkona rĩu kũrĩ atungatĩri matarathiĩ kũu. No rĩu tũcoke tũmarĩrie tondũ nĩ kũmũrĩka tũramamũrĩka. Tuge atĩrĩrĩ atungatĩri, nacio ngurubu ici cia ateti nacio ciokaĩ, tiga kũmaprofesaĩra. O ũyũ oka ũkaiga atĩ ũyũ nĩwe waitĩrĩrio maguta na ndũiguĩte, na ũkamũhoera na ũkaiga nĩ twa Na akaigĩrĩrwo moko. Na akaigĩrĩrwo moko. Kaĩ Ngai ũyũ aragia na mĩgambo ĩigana? Yes. Atĩ ngurubu ĩno yoka maturie matu na ũkaiga mũgambo nĩ ũyũ. Nĩ ũyũ. Haya, Ĩngĩ yoka. ngurubu ĩno ĩngĩ yoka ũkaiga maturie maru. Kũrĩ ndĩreragwo atĩ Sunday ta ĩrĩa ĩngĩ maiko mathire ngurubu. Rĩu kũrathiĩ hena ũrathiĩ arĩ ũmwe, Na arĩa kwĩna mathiĩ marĩ mathiĩ aingĩ. ngurubu. Ate acio marĩ aingĩ magĩthiĩ magĩitĩrĩrio maguta makĩrwo kũringana na ũrĩa Ngai augĩte nĩ tuonete. Yeah. Ithuĩ nĩ inyuĩ ene gũkũ. No magĩcoka kũhĩtũkĩra Sunday ĩno ĩngĩ makĩigua ũrĩa nake marang'ethanĩra rĩ. Nake Hĩndĩ ĩrĩa mũhoerwo. rĩu, Nowe. Woi, rĩu we nĩwe Ngai arĩtie, we nĩwe nĩwe. Magĩcoka magĩthiĩ kuo makĩmũria, mũndũ, ĩ ndũratũrathĩire Sunday atĩ nĩ ithuĩ. Rĩu ningĩ ũyũ nake wamũkĩria maguta. No, Na no, ũguo kaĩ Ngai Ngai acenjagia. Kaĩ Ngai ũyũ atahanaga. Atĩrĩrĩ, na nĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, tũtigũ-condemn whole Hau nĩho ndĩ. Ta rĩu niĩ nĩ hũragĩrwo thimũ nĩ andũ nginya itoĩ mapastors itoĩ a Nyandarua makĩnjĩra nĩ tũrakũhoera ona ndũtũĩ ona ndũĩ tũhana ũ kana tũhoyagĩra kũ marĩ oho. No na Ciothe. SMS ũcoka ũgaikia M-Pesa. Ciothe aca aca. Kwĩ amwe genuine. Kũrĩ- Kwĩ ahunjia genuine. Nĩ kũrĩ genuine. Nĩguo, kũrĩ- Nĩ kũrĩ andũ genuine. Nĩ ndĩrenda kuga Mani atĩrĩrĩ. arĩa aingĩ nĩ genuine. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũgĩte na ũgarũrũku ĩtĩkiai kũrĩ nginya atungatĩri maretĩrwo mbeca makarega gũthiĩ, makauga ona kĩrĩkanĩro kĩao nĩ kĩrarega gũthiĩ kũhenia mũndũ. Na o ũrĩa tũrathiĩ noguo marathiĩ makĩingĩhaga. Nĩ mwagweta kiugo Samuel nĩ arathaga na akona maũndũ manene ma mwathani, na nĩ mũndũ wakuhĩrĩirie Ngai mũno, no nĩ akinyire kwĩrwo nginya nĩ Ngai we mwene akĩrwo atĩrĩrĩ, Samueli, Samueli, nĩ nginya rĩ ũkũrĩrĩra Saũlũ? Ngwenda gũkwĩra ũũ Samuel, ũthamaki wa Saũlũ nĩ mũtuĩku. Mũrekio. Nĩ mũthiĩ. Koguo tigana na Saũlũ na ũtige kũrĩra, thiĩ wamũre mũndũ ũngĩ. Ngakiuga atĩa, kũrĩ atungatĩri meho maraigua mahinyĩrĩirio kũrekia mũndũ ũrĩa ũrĩ harĩa, no Ngai nĩ arauga na mũgambo Amwe atĩrĩrĩ, amamũrĩte. Samueli, Samueli, rekiai mũndũ ũcio ũthamaki wake nĩ mũtuĩku. Mene mene tekel. Na marĩkia kuona ũguo rĩ, nĩ njũĩ nĩ magũciri. Niĩ nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, andũ nĩ makinyũkĩtie makinya na kĩrĩro kĩa mũingĩ nĩ gĩkinyĩrĩte nginya atungatĩri, na andũ nĩ mambĩrĩirie kuona No atĩrĩrĩ, no mararĩa. No makĩrĩra. no No rĩu hau nĩho ndĩroria atĩrĩrĩ, No gĩcunjĩ- ũreterera nĩkĩ kĩrĩro kĩa mũingĩ handũ ha we ũthiĩ maru-inĩ ũthiĩ ũhoe? Ũreterera kĩrĩro kĩa mũingĩ gĩgũkinyĩre nĩkĩ? Ti gũkiuga tũtitũirie athĩnjĩri Ngai nĩ athĩnjĩri. Tũrametha na ũtoci Niĩ ndĩ na No example tũmethire na kamũrĩ. ya gwitũ. Kwĩ hĩndĩ twathire kanitha ĩmwe, twathiĩ na ndikuga nĩ ĩrĩkũ twathiĩ rĩ, niĩ mbere-inĩ nĩ ndasapotagwo nĩ ũcio wagĩtongoragia, then ũngĩ agĩũka akĩmũhe mbeca, ngĩeherio. Ngĩeherio akĩoya ũyũ ũngĩ. Reke ngwĩre, congregation nĩyo yaregire na ĩkiuga ũũ gũtigũthiĩ ũũ, no mũhaka tũgĩe na kĩ na msimamo. Ũguo o nao nĩ moĩ arĩa maramatongoria nĩ maramona. So I think ahunjia rĩu na priest are very very careful. Atĩrĩrĩ Maiko, tondũ no tũthiĩ tũraria na ningĩ tũgĩcoka na ũhoro wĩgiĩ nominations, no tũmũrie kĩũria o mũkĩroraga kamera atĩrĩrĩ, moimĩrĩra ma nominations cia Jubilee rĩ, nĩ ikaciara maciaro mweri wenana mweri 8, atĩ ũrĩa nominations ici igwĩkwo nĩ kĩama kĩa Jubilee rĩ, nĩ tũkona maciaro macio hĩndĩ ĩyo? Reke nyambĩrĩrie. Kaĩ ndoria Anjĩrĩria na ũrore ũrore kamera ĩ ũkĩroraga, na nĩ njũĩ ona ene kĩama no mara ithuĩ tuge tũtirĩ ene kĩama, ithuĩ tũtikĩraga nginya ticati cia kĩama rĩu nĩkĩo Ũhoro ũrĩa tũrataga ũrĩ kwaria. kuhana ũũ, Ĩ. 2013 nĩ kwagĩire na gĩthurano na andũ magĩũka marĩ thutika. Niĩ ngwaria ndeto njiguĩte na andũ makiuga ũhoro ũyũ wa thuti nĩ ũkinyĩte handũ rĩu gũtũhinyĩrĩria ta mũingĩ, tondũ twerirwo tũrũgame na thuti, twacokire gwĩkora atĩ thĩinĩ wa thuti ĩyo ithuĩ ona tũtiarĩ handũ thĩinĩ wa thuti, ithuĩ twarĩ thogithi-inĩ na ũrĩa ũngĩ arĩ vesti-inĩ, no ene thuti nĩ tofauti. Makauga atĩrĩrĩ, kahinda gaka to gĩthurano gĩkĩ kĩahota gũthiĩ ũguo kĩu kĩrathire rĩ, tondũ thikũ icio thikũ 3 kũharĩria gĩthurano ti ũhoro wa Kũratuĩka igũrũ. atĩrĩrĩ, na nĩ wega tũmwarĩrie twĩ haha nĩ atĩrĩrĩ, Maiko, we waneka maũndũ ma security na nĩ ngweta gĩtĩo mũno nĩ ũhoro ũcio, atĩ logistics ti possible. Hau nĩho atĩ macio nĩ maheni. Thikũ ithatũ kũharĩria gĩthurano kĩngĩ Thikũ nĩ ũhoro mũritũ mũno na nginya gũcaba maratathi merũ. Koguo ithuĩ tũtireterera atĩ gũkorwo na tabũti ĩno. Koguo gũtirĩ kĩama Na mwetereire. gũtirĩ andũ macenjio. Niĩ gwitũ gũtirĩ PO no arĩa, clerks no arĩa, na andũ acio no marahũthĩrĩtwo kũiya maratathi marĩkũ. Koguo ũngĩkairwo kana Koguo gĩthurano ũgũthiĩ atĩa? gĩkĩ raia rauga atĩrĩrĩ, reke ngũhe cia raia tondũ gwakwa no ũkorwo ũtarĩ na ũndũ. Raia rauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ ũrĩa tũkwendaga nĩ ateo nĩ gĩthurano rĩ, nĩ tũkwaria nake tũmenye kũrĩa kũngĩ tũngĩmũkora, tũtigĩrĩre nĩ akorwo gathandũkũ-inĩ, na ũhoro ũcio nĩ ũgakorwo kuo na thuti yahota kwaga kũruta wĩra kahinda gaka 20 August mweri 8 nĩ ũgakorwo na andũ aingĩ kũrĩ arĩa matanyĩtwo. Twaria ũhoro wa mĩeri ta ĩtatũ ĩroka. Mĩeri ĩtatũ ĩroka. Na kĩũria kĩmwe nĩ atĩrĩrĩ, we ũngĩkaga waragania thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee rĩ, nĩ ũgathama? Ingĩaga waragania ndĩna mwĩhoko gĩathiĩ ũrĩa kĩagĩrĩire nĩ ngũheo tigiti wa Jubilee. No kĩaga waragania gũtuĩke nĩ gũtunywo ndatunywo, no nginya njoke kũrĩ raia. Niĩ ndirĩ ũndũ ngwĩka itarĩtie na raia. Mauga gĩtonga nĩ tũgũkwendaga, thiĩ harĩa nĩ tũgũkũrũmĩrĩra nĩguo gwĩka. No mangĩnyonia biũ ũguo nĩguo Atĩ matirakwenda na nĩ ma. Niĩ ndigũtinda ngĩthumbũra andũ, no nginya njĩtĩkĩre ũguo nĩguo gwathiĩ na thiĩ hurũke njeterere mũthenya ũcio ũngĩ. No ndĩna kĩhoto atĩrĩrĩ, raia nĩ ĩrenda ũgarũrũku, nĩ yonete mathĩna maingĩ, ng'aragu nene, Koguo ona magĩra kĩhoto kĩama-inĩ, ciana itarĩ mawĩra, na nĩ cionete thĩna ũrĩa marĩte na kiugo thuti. Na rĩu nĩ marenda kuga atĩrĩrĩ, koguo ndũngĩenda mũthamaki agoka oige arenda athurĩrwo thuti. Ona ndangĩhota njũria gĩtũmi. Rĩu kwĩ ciama ingĩ ciokire thutha wa Jubilee gũthondekwo, Kanu ndĩgĩũkĩte na githĩ tikĩrĩ andũ a Kanu atĩ nĩ ũraregwo Jubilee ũkaroka Kanu. Rĩu ndangĩkĩhota gũka kuga thuti tondũ no nginya andũ arĩa aingĩrĩtie gwake nyũmba rĩ akĩmahe platform ya gũkiuga mũndũ wothe ũrauga Uhuru Muigai wa Kenyatta, tondũ nĩ amenyete atĩrĩrĩ kwĩna ũkora thĩinĩ wa kĩama. Reke tũkũrore na maitho ũguo, hihi we na aruna aku rĩ, kũratuĩka atĩ ona mũgĩthiaga Jubilee nomination atĩ mwĩna tigiti ingĩ mĩhuko? Aca, ndũngĩtĩkĩrio. Watho ũngĩũthoma wega rĩ, no nginya rĩtwa rĩkorwo rĩ kũrĩa mbere. Ta rĩu nominations ici ciĩkuo rĩ, Jubilee Party nĩ ĩrarĩ na watho ya mbere tware marĩtwa marĩa me thĩinĩ wa nomination. Koguo ũngĩcoka ũke na tigiti ũngĩ rĩ, na rĩtwa No, no, ũke wĩ rĩaku independent. mbere, no mwĩtĩkĩrie independent peke yake kahinda gaka. Reke tũke kũrĩ we Faith, o ũrĩa gũgathiĩ kũrĩa kwanyu Nyandarua. Jubilee ĩngĩka gĩthurano kĩna waragania, moimĩrĩra magakorwo mahana atĩa hĩndĩ ya gĩthurano kĩrĩa kĩnene? Ĩngĩka gĩthurano kĩa mathogothanio, nĩgakorwo na mathogothanio mweri wa 8. Reke nyambe njuge kũrĩa gwitũ, ũtegũtinda ũkĩririkana handũ harĩa kũrĩa gwitũ kwĩna maũndũ marĩa tũraugire no mũhaka mekĩke ũmũthĩ ũyũ. Namba ĩmwe, POs othe mambe macenjio othe, na maga gũcenjio. Tũraugire no mũhaka macenjio, ũguo ĩyo no mũhaka, na nĩ njũĩ aspirants othe nĩ tũkũnyitana kũ make sure atĩ andũ acio nĩ megũcenjio othe, ROs othe meherio. Ũrameta nginya na marĩtwa? Tondũ nĩ tũĩ na nĩ tũmoĩ returning officers, POs othe nĩ tũraugire mahũrwo reshuffle othe. Na he mũndũ ũrarũgamire arauga Jubilee ĩraugire ona ti kũhũra reshuffle, mekuoywo matwarwo Laikipia na wa Laikipia. No ũcio ĩtwo gũthamia ndigana. Twarora rĩrĩ logistics rĩ ikaga kana nĩ ikũhotekeka icio, kana mena mbeca icio cia kũhũra ũguo, no kaba ona mahũrĩtwo reshuffle ĩyo. Wandaragwa nĩ atwarwo Kĩnangobu, wa Kĩnangobu nĩ oke na gũkũ tondũ ndatũĩ kĩ ithuothe. Ũhoro wa ballot papers naguo tũra put in place atĩ no mũhaka twĩke atĩa, tũcirũmĩrĩre nginya kũrĩa irĩ, na ciakinya kũrĩa Karau twĩ hau tũgĩcitara, tũrore polling station ĩno ĩna andũ 1000, twĩna ballot papers 1000. Nona maũndũ macio mothe nĩ tũrekire in place. Kũngĩhĩtana atĩ nduĩke atĩ no nĩ ndĩrona ndirahotwo, tũngĩtuĩka atĩ ndinathiĩ through na nomination ĩrarĩ free and fair, ĩyo no njĩtĩkĩre. Ũgaikara kĩama-inĩ. No ĩngĩkorwo ti free and fair, nĩ ngũthiĩ kũngĩ ona niĩ. And I'm so sure andũ nĩ maugĩte ona gwitũ ũhoro wa thuti, president agokaga akauga thurĩrai thuti ĩno, Andũ nĩ maregete tondũ ona thuti ĩyo yathurwo rĩ kana ndutura ciarĩ ciothe ciarĩ ndutura gwitũ kwarĩ ndutura cigĩũka hũngũ igĩũka nyoni ingĩ itiamenyekaga matũ mahana atĩa ũthiũ mahana atĩa kanua ngoro njũru ĩraruma nginya andũ arĩa mamaheire kura na rĩu ndĩronire mũndũ ũmwe agĩthiĩ kũhoya kura arangĩirwo nĩ borithi ta twendi ũguo nginya akaugaga deal with this man mũndũ akarutwo polling station. Rũgamĩra hau reke tũke kũrĩ we Joseph ũngĩgakorwo tiwe ũgakorwo ũrĩ wa kuorotwo tondũ mũkĩmenyete ndũkorotwo ũgathiĩ atĩa mũndũ witũ atĩ mũmenyete kuorotwo mũmenyerete kuorotwo kũrĩa gwitũ rĩ ona hĩndĩ twarĩ na gĩikaro na mama Ngina na ciugo iria iria ciugo njega mũno akiuga gũtirĩ mũndũ maranyita meta family na ndĩrakena kiugo kĩrĩa anjĩrire nĩ atĩ thiĩ ũingĩre mũnanda ũtoboke kũu thĩiniĩ watoboka imĩra mwena ũrĩa ũngĩ ũrĩa raire gũ-support nĩwe nake tũgũ-support nĩ tũkũnyitĩra nginya kĩama kĩa Jubilee rĩu njuge kahinda gaka rĩu nĩgakinyĩte kahinda ga kwaga gũsupporterwo mũndũ kana gũtindĩkĩrĩrio mũndũ tondũ mahangĩthiĩ ũndũ ta ũcio nĩ hagakorwo na gĩconoko kĩnene mũno mweri wa ĩnana tondũ angĩkorwo he mũndũ ũgũtindĩkwo na rĩrĩa tiwe ĩrenda raira ĩkũrũgama na mũsimamo ũrĩa wao koguo mũndũ ũcio ningĩ ta rĩu ingĩthiĩ nduĩke ndatorio hĩndĩ ya nomination hagĩe he mũndũ worotwo na atindĩkwo atuĩka nĩwe woya mũrũganie kĩama kĩu kĩngĩ kana thiĩ ndũgame na independence kuo gwakinya harĩa ĩkorwo nĩ andũ marendaga no makahe kura kuo gĩgakorwo gĩconoko kĩnene mũno gũtuĩka atĩ kĩama kĩa mũnene mũndũ ũrĩa ũracagũrĩtwo nĩ acindwo nĩ opposition nĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ acindwo kuo nĩ njuge nĩ kahinda keho kuma he president kwĩ number 2 matikegũtuĩka a gũsupport mũndũ ona angĩkorwo nĩ aramwenda atĩa mareke raia ĩtuĩke ona angĩkorwo mamwendete ta nyama ona angĩkorwo marehagĩra kĩ ona angĩkorwo nĩwe ũmahũranagĩra haro ĩrĩkũ angĩkorwo nĩ makenda mweri wa ĩnana kĩama kĩa Jubilee gĩgakorwo na victory nene mũno ya kĩndũ 90% matikegũ-support mũndũ ona ũmwe mareke andũ arĩa raia mekũmarehera onokorwo matiramwendaga nĩ moke rĩu mamũnguru mĩeri mĩeri ĩtatũ gĩkinya mweri wa ĩnana rĩ nĩ moke mamũthomithie maũndũ marĩa makendaga maikarwo thĩinĩ wa Jubilee angĩkorwo ndaroĩ tondũ ngwĩciria ta rĩu ona Madam Faith angĩkorwo nĩ ahikĩtio nĩ Mũembu acoke one athiĩ kwa Mũnjaruo no kahinda kanini gũthoma amenye ũrĩa kabira cia Njaruo ciĩkaga atĩa cikaraga kuo nake nĩekũhota kũdominate na aikare kũndũ kũrĩkũ kuo niĩ njuge ona waga kĩhoto nĩ ũgathama niĩ ndaga kĩhoto nĩ ngathama no hagĩa na kĩhoto na waragania ũrĩa ũkanjinda 100% na ndĩmwĩkĩre campaign nginya ndagĩka ya mũthia no nĩ kĩama James ningĩ no wega ũmere atĩ gĩthurano gĩtirathira hĩndĩ ĩno ya nomination kwĩna gĩthurano mweri na nĩ makamũkora na nyambe ngwete kaũndũ agweta nĩwe nĩ agweta atĩrĩrĩ atĩ ũrĩa ũtagakorwo kĩama kĩa Jubilee nĩ opposition njuge atĩrĩrĩ na andũ a Kiambu na andũ a Kenya mũthikĩrĩrie hau nĩma opposition ũrĩa ũtarĩ kĩama kĩa Jubilee tũtirĩ opposition ithuĩ tũrekĩra campaign mũthamaki witũ Uhuru Muigai Kenyatta no twambe tũkũrũgamie tũkũrie atĩrĩrĩ angĩkorwo tondũ hau nĩho nyonete thitango kiuma kũrĩ Jubilee atĩ mũroiga mũtikwenda gũikara kĩama kĩa mũthamaki no still mũkauga tũrĩ a mũthamaki angĩkorwo nĩ ũrenda ng'ombe ndũkĩmĩendanĩria mwana kamũkwa rĩu nĩkĩo mũrorio mũrakĩenda mũthamaki wake angĩkorwo ndũrĩ thĩinĩ wa kĩama njuga nĩ opposition irĩ ndiramina hasa atĩ kuga nĩ opposition atĩ marahũra kĩrĩa atĩ marĩ mwena wa NASA marĩ mwena wa NASA no angĩkorwo o handũ he harĩ e mũndũ heyoaga kĩrĩa gĩake ona angĩkorwo ta rĩu tũracindana macindano na Njenga rĩ ũyũ auge arasupport Njenga rĩ nake ũyũ auge nĩwe arasupport rĩ rĩu the fact remain ũyũ angĩkorwo nĩwe arasupport hĩndĩ ĩtuĩka nĩ wa Njenga kwa njĩra nguhĩ ũrageria kuga atĩrĩrĩ mũthuri ta ũyũ James Ng'ang'a rĩ angĩkorwo nĩ independent candidate rĩ angĩkorwo arĩ in competition na kĩama kĩa Jubilee so angĩtwo ndakĩrĩ mũregani wa kĩama koguo nĩ atĩ ũcio nĩ ũhinga mwena guo inyuĩ andũ a independent mũrenda gũikara atĩ mũkauga haha atĩ no mũrenyitĩrĩra atĩ mũtirĩ mũrarega no mũranyitĩra igoti rĩa mũthamaki ona mwĩ independent atĩ niĩ ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ ndĩ wa mũthamaki ĩĩ harĩa rũgongo no gũkũ rĩ rĩu rĩ ndũngĩtonye kĩama kĩa mũthamaki angĩkorwo nĩ ũramũgata kana nĩ maraiguire guoya tene nĩ maraiguire guoya tene tuge atĩrĩrĩ ti guoya na ũndũ ũrĩa tũrageria gwĩka mũndũ wothe ũrũgamĩte independent nĩ meciria ma andũ ma waitherero tũrageria gũcenjia na ũrĩa tũrageria kũmonia thaa ici nĩ waigua ona aya twĩ nao haha me Jubilee na to aiki ona aingĩ meho gĩathiĩ ũrĩa gĩgũthiĩ na ndĩrona gĩgĩthiĩ wega o ũrĩa gĩgũthiĩ ndũrĩ na mwĩhoko nĩ gathiĩ wega hatirĩ mwĩhoko ndĩ naguo wa gĩthurano gĩkĩ tondũ wa rĩrĩ tũragweta madamu witũ akagweta atĩ free and fair Kai free maanishaga atia na fair? Twarũgamana atia na mũndũ wĩna chopa? Niĩ nake twarũgamana tũbuatane tigiti ĩno ya Jubilee, nake nĩ ekũhota gũbanga andũ raini nĩgetha moke nomination na mane 5,000 5 5 moke nomination, na niĩ ndingĩ afford kũmane ũguo tondũ nomination first nĩ ĩkoragwo ĩtunyĩte Wanjikũ constitutional right yake ya gũcagũrana. Tiga nĩ rĩu Kiambu marokire 80% or 70, that means 30% matigakorwo me hau nomination. No nĩ andũ nĩ marĩte mbeca nyingĩ mũno. No ta rĩu nĩguo ndĩroka hau, nĩ ndĩroka hau rĩu ngauga atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ andũ arĩa me independent nĩo ona rĩu raia Wanjirũ na Waitherero magĩrĩirwo gũtũrora mũno tondũ tũtirenda kwĩhithania kĩama. Na rĩu thaa ici ngũrie tondũ nĩ gĩgũthiĩ ũrĩa gĩgũthiĩ na mũndũ atũmĩre mbeca ciake aneo tigiti ĩyo, Wanjirũ na Waitherero atangĩthomithio akaiga ũyũ nĩwe mũthamaki maragĩthama moke independent, rĩu matiagĩkorwo na thĩna, ndũgakorwo ũrĩ wiki. Nĩ magĩkorwo na thĩna wa rĩrĩ tondũ nĩ merire andũ atĩrĩrĩ, aya angĩ matarĩ ciama ici inyuĩ ũkai kĩama kĩa mũthamaki. Nĩ magakorwo na thĩna kũmaiguithia atĩrĩrĩ, niĩ ndĩraumire rĩu kĩama gĩkĩ rĩu ndĩ independent. Kaba ũrĩa umĩrĩte akauga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩronire ciama ici ciĩna ũkora, na tondũ ciama ici ciĩna ũkora wĩna thĩna na kĩama kĩa mũthamaki, no ndũrĩ na thĩna na mũthamaki we mwene. Aca, ona ti kĩama kĩa mũthamaki peke yake, ndĩraiga niĩ ndĩna thĩna na ciama ciothe political parties tondũ gũtirĩ hĩndĩ cingĩkorwo ciĩ fair, tondũ ona ũkĩambĩrĩria gĩaku ingĩambĩrĩria gĩakwa no ndĩgĩke tofauti. Angĩkorwo ciama ciothe wakiuga ti njega rĩ, ningĩ ti mbeca itũmaga mũndũ athurwo ũguo ũrauga atĩ no mũhaka mũndũ atĩ na chopa. Ta rĩu Nyerere ithe gũtiarĩ mũndũ warĩ na chopa na ndathurirwo Maina, ithe ndagũaga thĩ na ndathurirwo. So nĩ ũrĩa ũgũ convince na ũrĩa ũkwĩra andũ makũtake. Na arua ũrĩa ndĩrenda nĩ atĩrĩrĩ, atĩ nominations nĩ cigũkorwo cio tondũ nĩ kũrĩkia rĩu tũrarĩkia. Ndĩrenda hanini mũno warĩrie andũ ũmere ũhoro ũcio wa nduthũrano gũteng'erania ngahĩha na ngũĩ atĩ nĩ muoire matirio nĩ mwanjirie gũcina. We want to talk, twarĩrie mũndũ wĩtĩtwo Wanjikũ Waitherero Kimani Njoroge, mũndũ wothe ũgokĩra thaa 11 cia rũcinĩ akorwo e raini-inĩ, we ũngĩenda kũmwĩra atĩa? Wa mbere nĩ wega o rĩngĩ nĩ kũnjokia mũtambo-inĩ. Nyambe njuge mũndũ wothe wa Laikipia nĩ ingĩmũhinyĩrĩria mũno makĩria, mũkaumĩra na ũingĩ mũno makĩria, mũkaumĩra mũrĩ inyuothe, gacũcũ cũcũ we mwene, maitũ, baba, andũ othe maumĩre moke mathurane gĩthurano gĩkĩ kĩa nyamũkano kĩa nominations. Njoke njuge atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ twarĩtie na kĩama na tũkaheana mawoni maitũ ma ũrĩa kwagĩrĩire gwĩkwo ta ũhoro wa maratathi kũigana na maũndũ marĩa mangĩ, na nĩ kwagĩrĩire angĩkorwo ũndũ ũcio nĩ ũgekwo andũ maige thayũ na mathurane na thayũ, na ũrĩa makahĩtũkia gĩthurano gĩakorwo gĩ kĩega ũguo noguo tũkarũmĩrĩra. No twĩna wĩtĩkio atĩ ũguo nĩ ũgwĩkĩka, na president witũ ena ngoro ĩyo ya gwĩka ũguo. No kũngĩkĩrema, kũngĩrema nĩ njũĩ nĩ gũkagĩa na ũhoro wa kũgĩa na mũcemanio nĩgetha twaranĩrie na andũ tũmenye ũrĩa tũgwĩka. Twĩna wĩtĩkio nĩ gũgwĩkĩka, no wakĩaga gwĩkĩka nĩ tũkamenya ũrĩa tũgeka hĩndĩ ĩyo. Mumĩre mbeca iria mũkĩrĩte mũkĩmenye no cianyu, itikareke mwendie ũrigithathi wanyu gĩtheri kĩa mboco ndune, nĩgetha andũ aitũ maume mathĩna-inĩ, twake bara, tũhe andũ maĩ, Laikipia ĩthiĩ na mbere. Na ndĩgĩtonga nĩ ndĩramũririkania mũndirikane mũthenya ũcio wa Wednesday, na nĩgetha tũtware Laikipia itũ na mbere, na nĩ wega mũno. Maitũ wa county, atĩ andũ ũkĩmarĩria wĩ maitũ wa county, ingĩhoya mũno makĩria andũ a gwitũ Nyandarũa, ithurano nĩ iroka na nĩ igũthira, na ithuĩ tũgũkorwo twĩ andũ amwe a Nyandarũa na tũtigũthama. Ingĩmũhoya inyuothe twĩke ithurano ciĩna thayũ, ciĩna wendo. Ũngĩona mũndũ agĩũka kũruma ũrĩa ũngĩ, ndũgathure ũcio ũrarumana, ũthure ũcio ũrarumwo, nĩ tondũ ti rumi itũmaga mũndũ agĩre. Ũngĩona andũ maraikia propaganda cia maheni, ũtigane na acio marahũra propaganda, ũthiĩ kũrĩ mũtongoria. Ithuothe tũririkane tũrĩ andũ a Nyandarũa, na njoke ndĩmũcokerie ngatho mũno andũ a Nyandarũa nĩ ũrĩa mũreyumĩrĩtie na mũraumĩra biũ, nĩ tondũ nĩ mũrenda kuona Nyandarũa njerũ, nĩ mũrenda kuona ciana citũ cigĩthiĩ wega, atumia nĩ mũrenda kwĩigaria wega, athuri a Nyandarũa nĩ mũrenda kuona Nyandarũa ĩrũgamĩte wega. O ũguo mũreyumĩrĩtie na njĩra nene, ndamũhoya mũkaumĩra wa gatatũ mũthurane na mũthurane na thayũ, na makĩria mũthure o ũrĩa mũrathurĩte na njĩra nene biũ, Ndaragwa, Njororoko, Olkalao, Kĩbĩbĩri na Kĩnangobu. Mũkaririkana Faith Wairimu wa Gĩtaũ, niĩ nĩ ngũkorwo ndĩ mami wanyu, mami wanyu mwega ũtakamũtiganĩria. Atĩrĩrĩ, we ona wĩ independent, andũ ũkĩmarĩria ũkũmera atĩa? Na ndũgatige kiugo kĩa Ngai. Ndingĩtiga tondũ kĩu nĩkĩo kĩndongoragia. Andũ aitũ a Kiambu, arĩ na aĩrĩ aitũ a maitũ, ngwenda kũmũririkania ũũ, kwĩna irathi cia Kiambu tũrabunjire ndirica, na kũndũ kũngĩ tũrabunja desk cia ciana citũ. Mũririkanie ũũ, atongoria acio tũrarũgagĩra ciana ciao itigaka thukuru kũu, citigoka thukuru ĩyo itũ ya Gatong'ora harĩa Ruiru kana Matũgũta kũrĩa Gĩthũngũri. Ciana citũ nĩcio cikanid kĩrathi kĩu, nĩcio igatũmĩra itĩ icio. Maratathi macio tũracinaga na arĩa tũrahũrire na arĩa tũragũthire, ririkana siasa ciarĩka, election yarĩka, andũ acio no aitũ, nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao. Koguo nguga atĩrĩrĩ, na yuthi a Kiambu mũtigatũmĩrwo kũrumana. Yuthi arĩa mũrasupport Waititũ na ngurubu yao ya United, mũtigatũmĩrwo kũruma ngurubu ya Kabogo. Na yuthi ya Kabogo, yuthi arĩa mũrarutĩra wĩra Kabogo nao mũtigatũmĩrwo kũruma ngurubu ya Waititũ, tondũ tũcokaga mũciĩ ithuothe tũgacoka handũ hamwe na tũkarĩanĩra hamwe. Nao acio kũrĩa megũthiĩ irabu-inĩ magathiĩ irabu-inĩ. Nao arĩa mara support, nguga atĩrĩrĩ, nomination ici cia Tuesday rũciũ mũgokĩra o ũguo mũrokĩrĩte, ta thiĩi mwĩke ũrĩa Ngai akamuonia, tondũ rĩu ũrĩa mũkũndigĩra nĩwe tũgacemania nake mweri 8. Na tondũ Ngai nĩwe ũbangaga maũndũ maya, o ũguo mũrekĩte, o ũrĩa mũgwĩka, mumĩre wega, mũthiĩ mũrute ũrĩa mũkũruta, mũndigĩrie ũrĩa mũkũndigĩria. Na rĩu ndĩrame after nomination tũgaikara gĩikaro rĩngĩ, rĩu tuge atĩrĩrĩ, rĩu tondũ hau nĩho hatigarwo ĩ, Goliathũ nĩ ũcio, haya twĩbange na ithuĩ ũrĩa tũgwĩka. No nĩ ndahoya mũno Kiambu, ihinda rĩrĩ na ithenya rĩrĩ tũhetwo nĩ Ngai tũtikarĩte, tondũ opportunity comes once. Twĩna ihinda rĩega Kiambu gũkombora Kiambu, mũtikariganĩrwo. Asanti. Kwanyu nĩkuo kũranyitirwo hiũ na andũ tono, koguo andũ nĩ mareharĩirie mbara na mĩũthĩ na mĩũthĩ. Ũkũmera atĩa tondũ inyuĩ mwathurwo rĩ, mwacoka tũcemanie na inyuĩ handũ mũkĩnyua ĩrĩa ya mĩhehu, no mũndũ ũrĩa wahũrana kũrĩa kũngĩ rĩ, no ũrahonia ũndũmo. Nyambe ngeithie aikari othe a Gatũndũ South, ward ciothe cirĩ inya, Kĩganjo, Kĩa Mwangi, Ng'enda na Ndarugũ. Ndĩmere atĩ niĩ ndĩ ta Jose, nĩ moĩ wega rĩtwa Jose kuma o kĩambĩrĩria kĩa Bibilia, nĩwe watũreheire mũhonokia, na Jose nĩwe wakĩendirio Misiri agĩcoka gũtuĩka mũthamaki. Ngamera nake ũcio nĩ hĩndĩ Jose wa Gatũndũ aimĩrĩte, na ndaigua ndĩna rĩtana Gatũndũ, na ngamera atĩ Gatũndũ ĩho mbere ya gĩthurano ona after ithurano. Yuthi tondũ nĩo marahũthĩrwo mũno, nĩ ndĩramũria na njĩra nene mũno, mũtige gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo ta tissue paper. Mũndũ amũhũthĩre amũteithie kũrũga harĩa hangĩ, na ona arũga ndagacoka gũcoka gũkorwo akĩmenya ũhoro waku. Nĩ ũgathiĩ ũrute haro kana ũnyue ũheo njohi ũthiĩ ũrute haro hĩndĩ ya nomination, ũthiĩ unĩrwo guoko hau kana unwo kũgũrũ hau kana ũragĩrwo hau. Mũndũ ũcio ũgakorwo ũgĩkĩra campaign ndakenda kũmenya kana uma wake kana nduma wake. Ningĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ngakorwo ndĩngĩkwĩra ũthiĩ ũkarumane kana ngwĩre ũthiĩ ũgathiĩ gũikia ihiga, wa mbere ũkamba mũkareke ngorwo ndĩ namba ĩmwe harĩa mbere ndĩmũtongoretie niĩ na bamĩrĩ yakwa tũkorwo tũgĩikia mahiga mau. No angĩkorwo ndigakorwo na bamĩrĩ yakwa hau tũgĩikia mahiga, ona ndũkanetĩkĩre kũhũthĩrwo ũru. Na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, 500 ũrahetwo kana 1000 ũhetwo kana kĩndũ kĩngĩ ũranengeretwo atĩ nĩgetha ũsupport mũndũ fulani, ũĩ ũrie kĩũria atĩrĩrĩ, mĩaka 5 nĩ gũtũra ũrĩaga 500, mĩaka 5 nĩ gũtũra ũrĩaga 1000 ũraheirwo. Rĩu nĩ kahinda kanyu mũnengere atongoria arĩa mũramenya mekũhota gũcenjia Gatũndũ. Niĩ nĩ mũĩ wega thĩinĩ wa Gatũndũ ũrĩa guokire maũndũ mau mokire, nĩ kũngĩaimĩrire haro. Na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nginya andũ atano ma media tondũ moĩ ĩ live. Nĩ ndagiririe haro ĩrũo na nginya ngenda kũhũrwo nĩ ũndũ wa kuga atĩ gũtuĩka atĩ ndauga ndewaka atĩ ndĩrenda gwĩtua wa kanitha mũno. No ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ithurano cigũka na cithire na haro ĩgũka ĩrũo na ĩthire, no gatũndũ gacenjia gatũndũ gũtũra yo gatũ na we ta mũndũ kĩũmbe ko wĩtagwo Kamau ndũgacenjie wĩtwo Njoki rĩtwa rĩaku rĩkũrĩ kĩrĩkũ. Koguo kĩrĩa ngwenda kũmwĩra nĩ atĩrĩrĩ, arĩa maretha itĩ arĩa tũrahũrana nao, reke legacy yaku ĩtũrage ya gũgũtetera na kũu thutha, na legacy yaku ĩkorwo nĩwe ĩrĩkũrũgamagia na ciĩko ciaku iria ũgwĩka kahinda gaka rĩ cikorwo nĩcio ũgũtũra ũrĩagĩra, tondũ maũndũ ma gũkũ thĩ nĩ magũthira na mũkũmeka na mathire. Koguo nĩ nguga Kenya akenya ni othe me in general ndĩmahoe thayũ na ma maintain thayũ na mareke maimĩrĩro makaima makorwo me mega tukametĩkĩra na tugakorwo tũgĩtĩkĩra atĩ wacindwo angĩkorwo gĩgakorwo gĩ free and fair. Kwĩragwo mũthuri augaga asiyekubali kushindwa Sio mshindani. Mshindani. Koguo Asante. tũgetĩkĩra gũkaimĩra. Asante. Asante sana. Twina andũ makoretwo makĩaranĩria na ithuĩ mwena wa Twitter. Andũ marauga atĩa? Nĩ twatwerire Karo etagwo Twira. Nĩ Twitter. Ben Hinga akoiga kuma kũrĩa Kayore akauga Nderitu tũrahoera ithurano cia Jubilee ikorwo na ciĩ na thayũ. Noguo tũngĩona kĩmũrĩ atĩ haha hatirĩ kũragana, haha ti mũico wa Kenya, nĩ ithurano mũndũ athiĩ athurane. Tiguo Michael? Nĩ ma. Twĩre mũndũ atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩnyitwo wĩkĩte waganu rĩngĩ ũringe mũndũ kana ũmũthece kana kĩ, mũteti ũcio ndagakũruta, Wĩ no wika. gũtiga agagũtiga ũkorwo wĩna macira maku nĩ ũgakorwo wĩna thĩna mũnene mũno. Ngũgĩ akoiga atĩa? Ngũgĩ DK nake akauga atĩ gũcokia mahĩa ngwĩciria nĩ harĩa ũkiugĩte ũhoro waho. Akauga are the masses still waiting for handouts, an era of political trickery, I pity the aspirants. Tũgathiĩ mwena wa Facebook tũgakora John Mwangi akauga hai Kĩmũrĩ, Friday kĩu kĩarĩ gĩcicio, president erorere one atĩ arĩa maretania nake aingĩ mareĩtania nake aingĩ ao nĩ mĩkora. Na nĩ njũĩ nĩ arerorera Kĩmũrĩ Ĩ, mũthenya ũmwe. nĩatũrora Kĩmũrĩ. Ĩ, Frank arauga atĩa? Frank wa KBB akoiga ici nũgũ no Ngai Atũteithirie. Atĩ ici nũgũ no Ngai atũteithirie, cirĩte irio ciothe mĩgũnda-inĩ, rĩu mũgũnda no mahuti. Gĩkuũ kĩa nũgũ nĩ Mulika gĩkinyu. wao ti mafisi kama huku lale Njoro. Nĩ Frank wa KBB. Asante. Akauga atĩ Mũrugo. kũu kũrĩtwo gũkarĩo gũkamũrwo Ĩ, biũ. atĩ ti mafisi. Mũgo James akauga tigiti wa Jubilee ti kuga atĩ nĩ ũgathurwo. Gwitũ Nyĩrĩ 2013 atongoria arĩa marĩ a TNA na Jubilee nĩ mahotirwo. Koguo mũndũ ndakauge atĩ arenyitithania na atĩ na Jubilee nĩguo Mũgo arauga atĩ ũtuĩke atĩ ũrenyitithania na Jubilee atĩ nĩguo ũgathurwo. Apostle Frank Ndege. The ballot papers being used today are different from those of last week. We have seen black and white papers today. Onako ndanagĩtwĩra nĩkũ. Ndanatwĩra nĩkũ. Daniel Mũrĩgĩ akauga atĩa? Daniel Mũrĩgĩ akauga atĩ andũ nĩ meke nominations cia thayũ na matigĩre matigĩre matige kũruta mbara nĩgetha tuonanie ũgima thĩinĩ wa ithurano cia August. Atĩ Kũrĩa Ruai akauga atĩ Acacia me very much tuned. Asante sana Daniel Mũrĩgĩ. Njoroge arauga atĩa? Trocadero nĩkĩ kĩratũma arĩa marĩ itĩ-inĩ matirenda kwĩrwo nĩ megũcindwo na marenda kũhũthĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩramagĩrĩra? Ĩ, nĩ Njoro Trocadero. Ĩ, Trocadero. Ũcio hana tarĩ wa kũrĩa South America. Rĩrĩ nĩ Kĩmũrĩ. Gĩtagwo Kĩmũrĩ na andũ nĩ njũĩ kwĩna andũ amwe rĩmwe maratũrora makarĩo nĩ nda tondũ matikĩmenyerete ciũria ta ici kũrio, no nĩ Kĩmũrĩ na ithuĩ maiko tũkaga haha tũtarĩ na brief ya mũndũ, tũkarora maũndũ ũrĩa marĩ. Jubilee yeka ũũ tũkamĩra no tũkũrora mũno ODM nĩ atĩa marathiĩ na mbere, na o toguo tũrakorwo maiko tũkĩmũrĩka nginya Wanjikũ tũkamwĩra atĩ ũrĩe ciringi 300 kwanja ndĩrerwo atĩrĩrĩ ona acio maraikara thĩ mũteti ũcio nĩ arameka wega, mabatiĩ kũheo makomete na nda. Makome na nda. Na rĩrĩa kurĩte makome maria-inĩ tondũ atakĩrĩ wĩra uma. Ĩ. Ĩ. No ndũrĩ na dignity. Ĩ, atĩ uma icimba. Dignity nĩ ya Rĩu nĩ gwĩkwo atĩ kũrĩhwo. no ngauma icimba nĩ akome thĩ kwanja munju-inĩ acoka akĩheo mbeca icio. Rĩu mũthenya ũmũthĩ tuma na mũthuri ti Gĩtonga Kabugi kuma nĩwe deputy governor kũrĩa Laikipia county government, nĩ arũgama gĩtĩ kĩa governor kũrĩa Laikipia. Tuma na Joseph Njoroge kuma kũrĩa Gatũndũ South, nĩ aspirant wa kĩama kĩa Jubilee. Tuma na James Ng'ang'a, James Ng'ang'a akĩrũgama na independent thĩinĩ wa Kiambu, arauga atĩ andũ a Kiambu mũmũthure atĩ mũmwamũranĩrie tondũ nĩwe Goliath. Ũcio atĩ mũkamwe nĩ mũgacemania nake Akĩrũgama na kĩama kĩa Independent. Faith Gĩtawa akĩrũgama gĩtĩ kĩa nyina county thĩinĩ wa Nyandarua county na kĩama kĩa Jubilee, tũkamwendera ũtorania. Rĩu Michael rĩ, tumana kũrĩa na Jeff Kuria rũcinĩ hwainĩ njũĩ nĩ gũkorwo twĩna Professor Ngũgĩ Njoroge na kũnjĩte ngũgeithia mũno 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 mũno. Nĩ ndageithĩka ona kwao kanitha-inĩ atĩ andũ nĩ marerorera kĩmũrĩ. Asante sana. Na tũkuga atĩrĩrĩ Michael, kiugo kĩhũthũ mũno o ũrĩa tũroigire nawe haha, mũgĩthiĩ nominations mwathura mũtare mũmenye noguo mũkegita kĩruru koira kana kware. Na ningĩ tũkamongera tũkamera atĩrĩrĩ, mũngĩgathura ngũ ciĩna igunyũ mũinũkie kwanyu mũciĩ, mũngĩgacererwo nĩ njaga mũtikũrie ciauma kũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ndĩritũ Ihũra, njamba ya rũrĩrĩ. Nĩtũmwendete mũno, no na ithuĩ no nginyagia tũrĩmũtemaga ngaĩ na ndũkamũtema ihoha na hena ruo, tondũ rĩrĩ Michael, tarĩu Michael ũngĩgĩa ihoha handũ na Ngai ndagakũhe ngoma, ndagakũhe ihoha rĩ, ndũĩ rĩu niĩ no ngũteme harĩa ngũgũtema itarĩ na kĩũndũhu. Mũndũ atemagwo ihoha nĩ mũrata, nĩkĩo ithuĩ tũratema akorwo ta Jubilee tũkũmũtema biũ harĩa hena ihoha, hau tũhateme tondũ nĩho hega. Ngai amwende. Niĩ na niĩ njĩtagwo Michael Njenga, ngauga mũgĩe na mũthenya mwega, mũngĩrorĩma gũkumia, na Jehova Ngai amũrathime. Asante sana. Thank you sana sana.